Mutharaba-ini na haria Jesu akiugire it is finished. Yes. Koguo meaning that mathina maitu mothe mathira ni mathira na thiri uria wothe twari naguo akiurihira hau it was fully paid. Yes. Kauna waigire it is finished. Yes, yote yameisha. Asante sana. Na niwega mundu uikaraga agitikitiguo na akimenya uguo ati akorwo imo Kristiano niwega uikara ukimenyete ati Jesus did not die in vain. Yes. Eto gukirira magicire he died in vain. Yeah. Niwega gwitikia ati he did not die in vain. Yes. Ndari undu munene tu Kristo endaga uikare tutakwenda gwake. Wende Ngai na ngoro yaku yothe. Yes. Na meciria maku mothe na moyo waku wothe. Ucoke wende mundu ucio ngitara wiyendete. Riu kau ni kaundu gakuremwo riu. To maundu twere tu. Uremwo. Maikumia na matiakiri maingi muno. Wa ukuremwo no macio tu na ni matumire agikuo mutharaba-ini ri. Just those two. Yeah, and you are good to go and you'll be there in heaven. Yes. Yeah, you'll be there in heaven. In heaven. No riu kaingi na kaingi ningikwiraga ucio mwitaga wa kiroho amamu ni marega ringina ringi ukuhe horo wama makoya ndeto iria irakubiba tha icio daraka kwera gathuri no na twathie kuria iguru gutikarugamagia gukerwo ati ucio niwe wetagwo Kata akoragwo gwaka meme na maingiraga thinacara nginya tha 4 cia utuku mena muthuri ungi twetereire oke otigakorwo guo asa. In fact, Kristo ahuthiria maundu maya muno. I think it is in Matthew 25. Aigire atiriri uhoro ucio gakorwo wi muhuthu muno hagakorwo hari atiriri inyui ikarai mwena na inyui ikarai mwena uyu tondu ndari muhutu mukiheki gya kuria ndari munyotu mukiheki gya kunyua ndari njera mugiuka kundora ndari thibitari mugiuka gwika atia kundora. So what does that tell you? It is telling you about service to humanity. Yes. Because service to humanity is service to God. Yes. Hatiri handu Kristo akaiga atiriri ati weikara mwena uyu tondu watongoririe gwaka kanitha atieragwo guo asa ati ndiari na gwa gukoma ukinjakira kanitha gutire kindu ta kiu ndukanahenio koguo na makanitha maya urona mokagwo manene ri icio ni nyumba manyita. Yes. Uhoro uria munene ni ucio igwa ndakwira hatikerwo ati anga cia thire cia ikurukire rugano runene ni ruu na ni hagakinya handu nginya umuria atiriri ai we na weri nduratuhe uhoro uria kuri ithuĩ tutiakuonire niri wari muhutu ngiaga gukuhe gia kuria tondu ndiakuonire niri wari munyotu ngiaga gukuhe gia kunyua tondu ndiakuonire wari njera ri I never saw you. Yes. Nake akamera atia ati umwe wa macio mwekeire acio ni nie wekeire no riu andu mathiaga to extent ingi urigagwo what is their problem. Yeah, what is their problem? Yes. No tinde guku fast thetio na kwina andu ahuthura wambahe kindu ayo ni jini kure urarega kuria we ni kuria urarega kuria twambe fast yaga iriba-ini na ngurunga-ini we ngurunga-ini tha ici na ina makuria manene ma mbembe igathukira nyumba utakanina arumbe tagacoka kauguo andu makona na muingi muno na kio ngwira gutiri undu magata gwithomera ki kirikaniro no menye kwa Ngai gutiri ignorance. There is no ignorance. Yes. It what has no defense. Maundu mothe no tondu wi muoreru oro na Ngai agatonya thiini waku kire wekire kumuingata wekire atia wa muingatire na mehia maku tondu angiikarania na nyumba imwe naki na mehia ndari thirito na mehia no anyita. Yes. Akiona rekeke atia aikare kando wewe yathe na wikiona ukwenda mwatungana kuria ri ni ndari muhutu athikire na ndanguri ngikwira atiri hatire handu mundu akegwatia because tondu thino ndiri yagia na vacuum ya Ngai ndangurire from the word go
It was God the Father who himself used to come. Magaikara thi Biblia yugaga wega muno ginya hindi ria Adamu ehirie. God the Father used to visit him. Yes. Magatere tangaga. Ginya akimuria kaguthiria ati utaranjiteka. Akimura ndejaga. Ndero roguo. Ndirona ta ndisa kuonwo niwe. That was God the Father. Wajita. Yes. Na woigua no cio githuka. Na Ngai akiaria na andu ake for the longest. Until Jesus Christ came. Yes. For another 33 years. He was here. Agitucokia thiini wake. Wa woigua no witu na Ngai. Eventually we crucified him. Yes. Na athia igire ate. Augire atiriri ndiramutiga moko matheri. Ndamutigira roho mutheru amuikaragie. Koguo ri mundu ukorwo atari na Ngai ni wendi wake. Ni wendi wake. Gutire hinda kuri gwatuika ati gutire Ngai ithe mwana ngoro. No kamaka muno tiga no kuria itake uria gwakorwo guikaire tondu ndiui wega ko andu ni makagwetwo na mahina na kiria na kindu gitagwo na maritwa. Umake muno wonete muhunjia wanyu akihia. Nawe muhia nake. Ukariga ukaiyua the muorite njira. Na moimbite thutha. Na utigakorwo withomere maandiko. Ndari muhotu. I think it is. Ndwahaire gia kuria. Ndari murwaru ndwokire kunyona. Ndokire kundora. Ndari njera ndwokire kundora. Yes. Na kwe aria makero just because ya maundu macio tu. Makero igira yotha makine wake. Wa Ngai. Na wayange marauga tutia kuonire ri. Mero kabura. Igira ikamurango kau. Inyo muratonyera kamurango. Utikaga niguo munene pio. Tonyera ikamurango kau. Mucomokere mwera wa mundu wa mucengi. Agwetereire. Ndia akiri hau. Tumaundu tu tuonaga peti. Simple things. Na ni haria wira gwatiriri maundu maya ri ni maria ti maria wikaga ukionagwo. Ti maria wamba gwita social media. Ti maria wikagira guku uguo ati twikagira guku uguo Facebook na kuria kungi. Ni maundu maria tu wikaga o uria Kristo aigire ati reke guoko gwaku kwa urio. Gutikamenye ura kwa motho kureka. Kana guoko kwa umotho gutikamenye kurera kureka. Ti maya ma kiria ma twitaga ma gucaria likes. Na magwetha tap. Yes. Ino ya kiria na ma lions. Ti macio. Aca. Turaria uhoro wa maundu maria wikagira hitho-ini. Ukona Kristo muhutu. Ukamba kurega gwita mundu waku wa kamera. Ukahe mundu ucio ki? Uteithio. Mundu murwaru. Ukahe mundu ucio ki? Uteithio. That is it. That is what the Bible says. Thiini wa Mathayo na ndirahitie ndeciria ni 25. Niho hau. It's Matthew 25. Na githituko muthoni. Yes. 25 from 35. Ndari muhutu. Anyita. Riu ni raithi muno mukihiana nyina wa Ngari. Tondu mutire mwathoma hau. Mwiciragia gwaka makanitha ni gukamutwara na kuhakithia rangi ni gukamutwara kuria. Na andu na metha watia mababai maku maragwa thi. Tige mwaja ketha mundu muhutu. Nuke mundu. We rangu ndwakumbagira Sunday na Saturday mukahake kanitha rangi. Mukahea tu. Mundu agiena awakening na realization ya maundu macio. Ti maundu ma manene wonaga. Aca. Kanitha-ini anga ni urarutire mbeca cia ite nuthu. Ni wega. Na hatire na thina. Yes. Ni urekire atia? Urarutire. Kanitha ucio tondu wena ciana itarathie thukuru ri. Wena andu ahutu ri. Kwina andu arwaru ri. Ni uthia kumarora. That is what Christ is asking. Tondu hatire handu Kristo aigire ati na mwaka kanitha mugaiga ite. Hakusema hiyo. Aratwira tu turore acio less fortunate. Na ndakuria ngikwira ati ona in the book of I think it's the book of Judas. Ni yugaga wega uhoro wa udini uria mwega. Udini uria mwega. Religion. Udini ucio riu uria mwega ni uriku. Ndareti ati uhoro ati wa guthie hija. Itagwo hija. Kana andu pilgrim. Haji anga andu. Pilgrim icio. Hatiaritio hau.
na maundu maria murabanga mwi PCMF guthie games na kiria etagoja guthia rugendo ruthiago kura Israeli ti macio ogathie Israeli na still ukahia ya nata kura Kristo athenagirio You know, I love the Bible. No, I didn't mean that you know about Balendi. It's not like your modo. But very basic. Yes. Very basic. It's complicated. It's not. It's not. Aria matuthomithagia kuma Neo macomplicate nigetha utindage hau. Na magakwira wi mwana no nginya wikare runyondo-ini. Na wakwira ri bona tonya iria ria kiroho. Ndozame atugi wa Jesu. You burn in hell. Maundu very simple, maundu very basic. Riu thina wa uheani uria riu ukoragwo kuo na no mwega. Riu ninge naguo karegana na ki? Na uria kirikaniro kiugite. No ria Biblia iraiga koguo ndura count. Ukarega gu count. Tondu ukinyitanga igithua. Asa, hapana. Hiyo amekata. Itu maundu tu basic ati wina mboco hau. Okay, modo. Gathuka. Kabaire one mboca. Na ndoigana manikaga mboco ikomboka mboco gacoka igwe ciirwo no iteirwo mugunda. Imere maiteka. No gacoka igwe ati ici ni kuriganira ciariganire. Cirariganira ati andu mari o ahutu. Hey, we need to teach ourselves. Tondu maundu maya nduri hingokerwo ni muhunjia waku. They won't tell you. Yes. They want to be you to be there. Ikarage hau uguo nigetha agathomagira turaini turia tugukuhingiza. Akwirage tu uhoro wa taithi. Na kanitha muraka akana ndui. Ugutaithi no kahia. Tutigane nayo. Ndirauga mundu atigane nayo. Ndirauga mundu atigane nayo. No ni ugutaithira still you burn in hell. It does not count. Twihocagia hau taithi. We ni uramenya maundu macio Kristo amaragiria riu e iguru. Aramaria riu iguru. Yes. Na ndiwe mwene. Urauga ati ndari muhutu. Niwe mwene ucio gakora. No menya atiriri thiini wa gite gia cirari. There is Christ. Uria gakorwo ya advocate waku. Then there will be another person there. Yes. Who is known as the devil. The Lucifer. Yes. Rwanyita. He will be prosecuting you. Ona ni akauga. Ngoria ta inyanya cia thukiire gwake na ndangihe mundu. Ni akauga. Kwira ati ndari muhutu ndwaheire gia kuria ndake mutungatiri waku gakwira oskipu irio cia muthenya umwe nigetha tondu ngari ya mutungatiri ndire mbeca itiigana one nake Kristo ndake mucukania kaiga atiriri na githe ndurona ona no wagerira hau na ndangikuhe kindu ne mucukania urigo era Jesu na kwa irio nake macokire gute mboco icio ciothe mugunda aya safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kau.